Ngari na nduthi cia kuhuthira hinya wa thitima niguo ugemu uria President William Ruto ahuthirite thabarĩ-inĩ ya kilomita 3 na mita 600 kuma thingira-inĩ wa iregi nginya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC arĩ rũri rwa kuonania kuhĩmbĩria rũciũ rwa ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, agĩthiĩ kũhinga kĩgomano kĩa mbere gĩa kũgomithania andũ ethĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kwarĩra njĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. We have huge pollution coming out of cities. We have huge threats to polluting the air, polluting the environment that come from unsustainable settlements. Seize the misfortunes that the climate change has handed us, the floods, the droughts, the unreliable weather patterns. Let's use all this to jolt all of us into action, to jolt us into innovation. Kĩgomano gĩkĩ kĩa andũ ethĩ nĩkĩo kĩarĩire kĩharo kĩgomano kĩa rariĩ kĩa gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ na gĩtirihwo wa gatano kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kwendekithia mahũthĩro ma mbeca iria irabatarĩkana kũhingia mendekithia maya na kũrĩa cikuma. Africa only accounts for about 2 to 3% of global greenhouse emission but suffers the most from the results. This must come to a stop. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika merĩgĩrĩirwo kũruta mũrũgamo mũrũrũ wa kwenda thogora wa gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie ũritaritũhio, kuona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩmo matongoretie gũthũkia rĩera. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mamũkĩrĩte igũtha inene mũno rĩa gũcenjia kwa rĩera, ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie na ũcenjia wa imera. President nĩ amũkĩrĩte matua ma andũ ethĩ arĩa marenda gũkuruhanio ndereti-inĩ na matũ-inĩ ma kũgitĩra rũciũ rwao na makĩmũhe ũigĩrĩrĩki wa gũtemania mendekithia mao kĩgomano-inĩ gĩa kuma mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ amatarĩirie bata wa kũiyũkia ũrĩmi ũrĩa ũrahĩmbĩria ũtaaramu wa kĩrĩu, kuona nĩ ĩmwe ya njĩra cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, na haha nĩho rũciũ rwa itonga cia thikũ ciũkĩte ũkirĩire, tondũ ũcenjia wa rĩera ũnyihĩtie ũgitĩri wa irio mabũrũri-inĩ maingĩ. On how Africa will feed itself and do so with dignity. Development is not about talking, it's about doing, and you have to develop with pride. Ona gũtuĩka ndereti ya kĩgomano kĩa andũ ethĩ na njĩra nene ĩrigicĩirie ũcenjia wa rĩera, President William Ruto akĩrĩgĩrĩrwo kũnyita ũgeni President angĩ a gĩtarũ kĩa Afrika nĩ atarĩirie bata wa gũtiga gũtũgĩria mũrurumo wa ũgarũri wa thirikari ũrĩa ũrathiĩ na mbere ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika, akĩnyitĩrĩra bata wa itĩo cia matua ma aikia a kura. We must not allow our continent to slide back into military dictatorships because we have failed to listen to the people. We must never allow that to happen. And we must work together as the people of our continent and globally to make sure that we lay a firm foundation where the people's voice counts. Kĩgomano kĩa mũthenya wa Jumatatũ nĩ gĩa bata tondũ nĩkĩo kĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrĩra Afrika mũrango wa gũtemania cira waguo na ũrĩa ĩngĩenda gũteithĩrĩrio kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.